16 nĩ tarĩki ya mũthĩ mweri-inĩ wa ĩnana tugakwamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ mohoro maitũ ma matũra-inĩ na nĩtwĩkwĩraga haha twĩkorwo twĩgĩthiĩ thĩinĩ wa matũra matiganĩte twĩkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa maigĩtinda kũu ũgĩkĩrĩ. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mohoro-inĩ ma matũra-inĩ. Mahenya ma gwĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gwakĩrĩria, ngwatanĩro ya OKA ĩgĩthagania gĩikaro gĩa thikũ 2 kwarĩrĩria ũrĩa megwĩbanga. Kura ici milioni 10.2 nĩ igakorwo cikiaria rũthiomi rumwe. Atongoria a ciama itiganĩte cia Mount Kenya kũgĩa na mũcemanio mũthenya wa rũciũ kwarĩrĩria ũrĩa mũndũ ũrĩa mekũnyita mbaru abatie gũtetera gĩtaro gĩkĩ. Tukienda mahali tupate kuna pombe, wale maofisa ambao sehemu ambao wanahusika wanakanyaga nyumbani. Na maafitha kenda arĩa nĩ hamwe na anene a borithi kuma mwena wa Bahati kaunti ya Nakuru kũrũgamio wĩra nĩ ikuũ cia andũ 10 kumana na njohi ĩrĩ na thumu. Wagaki wa Muthoni niwe mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau, tũkwambia kaunti-inĩ ya Nakuru. Rũcamio rwa ikuũ cia andũ 10 kumana na ũnyui wa njohi ĩrĩ na thumu mwena wa Hodi Kabatini Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru kiumia kĩhĩtũku nĩ rũgwĩrĩire maafitha kenda ũgitĩri kuma mwena wa Bahati arĩa marĩkĩtie kũrũgamio wĩra kwa ihinda magĩtanywo gwĩtetera gĩtũmi kĩao gĩa kwaga gũbutwo. Amwe arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ kamanda wa borithi wa Bahati Bernard wa Mũgũnda, mũnini wa county commissioner wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Mayama, kamanda wa rũhonge rwa kũrũgamĩra nyũmba cia thirikari Shifu Robert Koima, OCS wa ceceni ya borithi ya Kĩũgũ-inĩ na macifu mana. Wang'ombe wa Maina nĩ aratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa mĩario ya gũkanĩrĩra na kũrotana no ũtererete harĩ kũgitĩra ũnyui na wendia wa njohi cia ibango mwena wa Kabatini kaunti ya Nakuru na irĩa itigĩte andũ 10 makuĩte, rĩu thirikari nĩ ĩrũgamĩtie wĩra maabitha kenda ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Bahati. Ana ao marĩ maabitha nene a borithi kuma Bahati matongoretio nĩ kamanda wa gĩcigo gĩkĩ Bernard wa Mũgũnda. Igũrũ rĩa aya maabitha angĩ 6 kuma wathani wa matũra nao nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra matongoretio nĩ mũnini wa county commissioner wa Bahati Geoffrey Mayama, mũnini wa county commissioner wa Kiamaina Isaac Oko, macifu ma Kabatini na Thayo o ũndũ ũmwe na anini yao. Kuwa na kifo chote kinafanyika in any place kwa sababu maofisa wamezembea kazini, hatua kama hii itachukuliwa. Watu watakanyaga nyumbani. Kuanzia kesho hakuna county commissioner ambaye atapatikana kwa ofisi yake akikaa kwa ofisi na kule nje watu wanabugia all of them. Na sisi tutakuwa tunazunguka, tukienda mahali tupate kuna pombe, wale maofisa ambao sehemu ambao wanahusika wanakanyaga nyumbani. Akiaria wabici-inĩ yake kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari na gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea augĩte kenda aya marĩ na thikũ 21 cia gwĩtetera kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria mabutwo wĩra, gũkũ akĩranĩra gũtũmwo kwa maabitha angĩ erũ kũiyũkia mĩeke ya kenda aya. The first step watakuwa ndani ya ofisi, kutakuwa na watu wengine ambao watakuwa kwa ofisi. Na vile tumesema we won't transfer, you should get it. Hatuhamishi problem kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Mahali huko ukifanyia makosa hapo tunamalizana na wewe hapo. Maana tutakutoa hapa upeleke ile uozo yako mahali pengine, which is not acceptable now. Nirusha miuru kite thutha wa mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Gĩbico kuga matigũkorwo makiunĩra ritho abitha wothe wa ũgitĩri ũrĩa wagire wĩigĩrĩrĩki ikuũ-inĩ cia 10 aya. Natembea agĩtĩtĩrithia mũrũgamo ũyũ harĩ kũthaitĩra mĩoyo na indo cia mũingĩ, oho akĩrutĩra mũkana kamĩtĩ cia ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti 14 cia gĩtaro kĩa Rift Valley. Tunaenda ku enhance our road blocks. They are going to be intelligence led. Mnajua tuweke road block namna hii tu, lakini kwa sasa tunataka kutumia intelligence road blocks. Tukipata report kwamba kuna vitu za safirisha mahali fulani, tunaweka multi agency teams na kaa kwa road block
hivi zote zinashikwa kabla zijafikia watu wetu. Maana watu wetu akisema kitu ambaye ananuka harufu hii na kama pombe watu wanakunywa tu. Hata kama walikuwa wanakunywa sanitizer, you can imagine. Sasa meda wanayo. Mekera gaito tu ya goma. Ciana citũ itũra mathambagĩria kirathi. Ona ciao ikanyua. Kaito kana makomia kaburi ciao itanyuĩte. Gukinyanĩria nĩ rĩu namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na ũnyui wa njohi na thumu mwena ũyũ wa hodi ĩrũgamĩrĩire andũ 10 na angĩ 9 magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Rĩrĩ igongona rĩa hamwe rĩa kũhurukia 10 aya rĩtanyĩtwo kũhanĩka mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ oro mwena ũyũ wa hodi Kabatini. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Reke tumurike riboti otayo muroreri wa Kameme TV na maafitha othe aria marekwirwo gukuruhana hari ikuo cia anake aria nyina ũmwe mwena wa Kĩanjakoma kaunti ya Embu ni marĩkĩtie kũrũgamio wĩra. Kũringana na munene wa borithi Hilary Mutyambai, ũthuthuria wĩgiĩ ikuo ici ni ũrĩkĩrĩire na rĩu arĩa makuruhanĩtio makirie kũhingũrĩrwo thitango. O rĩrĩ munene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji athanĩte maafitha acio maikio ngono. Ikuo cia Benson Njiro na Emmanuel Mutura itũra-inĩ rĩa Kĩanjakoma kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie marakara kuma kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ndũgamano nene. Aikari magĩkwĩra maabitha borithi gũkorwo moragĩte anake aya. Kumana na ũndũ ũyũ, thirikari rĩu nĩ yanĩrĩire kũrũgamio wĩra kwa maabitha othe arĩa marakuruhanio na ikuo cia anake aya erĩ. Gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire tarĩki 3 mweri ũyũ. Harĩ ndũmĩrĩri ya Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo rũrenda-inĩ rwa Twitter yugĩte atĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩgendere ya maabitha borithi nĩ rũrĩkĩrĩirie ũthuthuria waruo, na riboti-inĩ ĩkaneanwo kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ yugĩte atĩ maabitha othe ceceni-inĩ ya borithi ya Manyata nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra rĩrĩ metereire kũrũgamio mbaũ-inĩ. Ningĩ Mutyambai nĩ eranĩire atĩ no nginyagia kĩhoto kũna gĩkinyanĩrio, gũkũ akĩhoya mũingĩ kũhe mweke rũhonge rwa magoti gũkinyanĩria kĩhoto. Ciragũgirwo ndũĩ irakuire ndũĩ rĩa tena ciara icire na mbia mĩbuko kathigari tuĩkĩte ai mbia ici marabirire ko. We want justice, we want justice, and I say again, we want justice. Ikuo cia anake aya erĩ nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie nditimũrano makĩria taũni-inĩ ya Kĩanjakoma, kũrĩa mũingĩ wacinire ngari ya borithi, gũkũ aikari angĩ makĩgurara na mĩhang'o ya wonjoria kũrũgama. Onao andũ a nyũmba ya aya erĩ nĩ makararirie riboti ya maabitha borithi arĩa makinyĩrĩirie kuga anake aya erĩ makuire thutha wa kũrũga kuma ngari-inĩ ya borithi. Wana ũrĩa mũndũ eragwo njara nĩ abutirie aramie kathumo kamatie na ene physical injury, ciongo nĩcio ironeka iringĩtwe, imondoretwe kũmondorwa tondũ mũtombo nĩ mumu na nĩ ũroneka no magũrũ ma intact, wana iratũ mae nacio, wana nguo tĩndute kana ũrĩa ũngĩ gwaramire nguo ikathira maũndũ mau gũtirĩ. Ciana timunĩku naĩ kũgũrũ kana naĩ njara ciao nĩ intact, wana matironeka naĩ maya thumuku gũkũ njara ũrĩa mũndũ arũgaga akĩnyitĩrĩra. Arũgamĩrĩri a ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ matongoretio nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i nĩ meranĩire gũthingata kĩhoto, gũkũ makĩranĩra atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũgũkorwo rũgĩthemana na gũkuruhanio na ciĩko ta ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru. Thutha wa riboti ya muroreri wa Kameme TV nĩ tũkwamba kũhũmũkoro hanini tu, no tũrona riboti ingĩ tũgĩkũharĩirie, ndũkae kwenyenyia mũtambo, nĩ tũracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology,
full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi nyingi. Edinburgh College mena kundu kwegwa guthomera, lab hamwe na library cia kiriu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere umuthi wiyandikithie kana uhure thimu ino 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Agathare angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Ni arũmbũyagia maundu ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku hũra *811*390#. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Tagwo Maiko Kamau kuma Thika Mũgũga. Nĩkĩ kũrehete gũkũ thoko na haũrũ mũthenya ũmũthĩ? Gũkũ kwa haũrũ njũkĩte kũgĩra thimũ ciakwa igĩrĩ cia ndĩragũrire na thogora wa thĩ na mwanya wa 385. Ndĩna gĩkeno tondũ gũtirĩ handũ hangĩ ingĩgũra tiga gũkũ kwa haũrũ na thogora wa thĩ na wa mwanya. Thimũ ici igĩrĩ cia kuma kwa haũrũ cikũhotithia gũthiĩ na mbere na mathomo makwa. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha. Bid now. Maũndũ rĩu nĩ double. Gũra thimũ igĩrĩ mũthemba wa Samsung Galaxy M31 na auction ĩmwe thĩinĩ wa thoko ya haũrũ. Bid o rĩu nĩ ũhũthũ ta ABC. Thiĩ kwa M-Pesa Paybill ĩkĩra 77892. Account name ĩkĩra kiugo phone ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Amount ĩkĩra ciringi 20. Bid o rĩu. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire Matu Town View Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 120,000. Ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ tũcokereria oro rĩngĩ nĩ ikerekari ya kerĩ rĩa mohoro maitũ, reke tũthiĩ na mbere. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC nĩ augĩte arutani arĩa matamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19 marĩ na ihinda rĩa thikũ 7 tu makorwo mathecetwo njanjo ĩno kũrũmĩra mũkana ũrĩa ũrarutĩtwo nĩ thirikari. Nancy Macharia augĩte namba nini ya arutani nĩo meyumĩrĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno, gũkũ akiuga ũyũ nĩ ũgwati amu arutani aya mahota gũkorwo makĩiga mũtũrĩre wa arutwo hatĩka-inĩ. Wanjiru wa Bũro na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ya COVID-19 no iratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC Ndagĩtarĩ Nancy Macharia akiuga arutani nĩ marekururia gũthecwo njanjo ĩno. Tũrakĩmaka mũno tondũ rĩu cukuru nĩ fully operational. Ciana ciothe tita rĩrĩa tũrahingũraga partly rĩu ciana ciothe irĩ kuo na ciana nĩ nyingĩ nginya nĩ ũndũ wa 100% transition. Rĩu koguo nĩ tũrenda arimũ makorwo marĩ kĩonereria kĩega nĩgetha mũrimũ ndũkaene mũno, especially cukuru tondũ cukuru ingĩkĩrwara ningĩ nĩ twacoka harĩa twakĩrĩ. Nancy augĩte mũrimũ ũyũ nũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ na kwamũkĩra njanjo nĩyo ngo ĩrĩa ĩrĩ ho ya gwĩtiria morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Rĩu tũkĩambĩrĩirie drive ĩno nĩgetha arimũ
metekire gucanjwo na tondu riu thirikari ina ndawa mathie take the jab. Ukinyaniria na riu arutani 178,778 738 nio mamukirite njanjo ya mbere na warutani 110,342 nio mamukirite njanjo ya keri. Namba ino ari nini muno ikiringithanio na ari mothe guku bururi-ini. Because when 23rd comes, I'll be asking how many teachers have been vaccinated in schools, and from there then we shall know what to do. Murugamiriri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley George Natembea ni urite arutani gukorwo marikionereria kiega kuri muingi ita njira ya guteithiriria thirikari kuhinyiriria muingi fata wa kwamukira njanjo ya COVID-19. Leadership sio raha, leadership ni mzigo. You carry the problems, the aspirations of others. Lakini kama unakuwa ni muoga, unaogopa sindano, na wewe ni mwalimu mkuu, sasa na nini? So we lead. If you are a leader, you lead from the front. Hakuna leader ambaye anaongoza kwa hiyo huko nyuma. If you lead from behind and you are leader, wewe ni mchochezi. Arutani 549 nio monekanite na murimu wa COVID-19, 41 ao magitorio ni murimu uyu guothe bururi-ini. Ukinyaniria na riu gicunji kia 2.7 kia Kenya nio mamukirite njanjo cieri. Gicunji giki ari kinini muno gikiringithanio na 10% kia muingi kiria kiendekithitio ni ruhonge rwa mabururi rwa ugima wa mwiri WHO wikinyaniria mweri-ini turorete. Umuthi andu 679 ni monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithabu ria arwaru ari andu 221 405 andu 10 magikua. Namba ya andu othe makuite ari andu 4,350 andu 1,550 makihona. Namba ya andu othe maonete guothe bururi-ini ari andu 203,922. Ngiribotera Kameme TV retoroko ni Wanjiru wa Foro. Na waremi kuma mwena wa Rumuruti kaunti ya Laikipia ni maikete ritana kuri thirikari kumagitira kumana na arithia mahiu aria makoretwo makihithukira migunda yao na kumanangira irio iria mahandite gukuma kimatigo gwatini wa ng'aragu. Arimi acio mugite makoretwo makirutirwo mukana wa gutharikirwo na mwigwe ni arithia acio riu makienda ikinyaria na ihenya ritacukio mbere ya ndugamano itumukite. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Ndugamano gatagati ka arimi na arithia a mahiu matari etikiria mwena wa Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia ni ambitie gwithegea kurumirira migunda ya arimi kuhithukirwo na kwanangirwo irio iria mahandite. Ona thengia wa ikari mwena uyu gukorwo merutaniirie makiria urimi-ini maugite maya kugumirwo ni ng'aragu kungikinya ikinya ria naihenya ritigukinyukio na mehererio arithi aria mehotoreire migunda yao. Hai tumekuliwa kama eka 30 imeisha kabisa, na sasa hatuna budi sababu kwa serikali tu tupee chakula kwa sababu sisi hatufanyi kazi chochote. Juzi nimesikia hata Lodwar anataka pewa chakula na nchi zingine. Sasa area ya Rumuruti isabio kuwa mmoja ya kupewa chakula. Arithia cio ni meriga kurutirwo mukana wa kwehera guku ni minister wa ugitiri wa thiini guku bururi-ini Ndagitari Fred Matiang'i. Ona gutuika undu uyu nduri urakinyanira na ithenya-ini riu aikari mathiete na mbere na kunyamarika guku makiguoyohio gutharikirwo na migwe ni arithia cio. Arithia twi guku makarugamirira wamwira hura ng'ombe agagukora na njuguma unasema nini wewe mama ugakira. Marithia twi guku na mbembe ici ni kuhira irahiraga igiciaraga na kurari mboco na waru na miji utikitu tutigitwo nakio tutigitwo riwa iguru. Wambui gicuki ni umwe wa arimi aria mangetheirwo ni ng'aragu na ti kwaga kurima kana kwaga mugunda indi ni ngero iria atungitio ni mahiu, akiuga irio ciake iratigitie o hanini ikure na igethwo no kio giake giothe kianangirwo thi. Wiyathi ni uyu andu aria twacagura ri matiratutetera nitao maratuhurithania na andu aya twarima irio citu ikario ni ng'ombe na irario turikuo to gutiri ungiaria tondu agukiaria ririe.
Kuringana na arĩmi ona gũtuĩka nĩ makoretwo magĩthaitha arĩithi acio kwehera mĩgũnda-inĩ yao, matikoretwo magĩthikĩrĩrio, na kĩrĩa maheagwo nĩ mĩkana ya kũgerwo ngero, na rĩu makaya mao nĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie. Gũkũ nĩ matemangĩtwo ona thaa ici kũrĩ na andũ mena atemange gũkũ magũrũ na marĩ o gũkũ ona kũrĩ ũrĩ nyũmba ũrarĩ haha Winison-inĩ ho arakomete. Maugĩte maraikara na wagagu ona thengia wa gũkorwo marĩ kwao mũciĩ, na kiugo thayũ nĩ kĩeherete meciria-inĩ mao, na gĩa bata kĩrĩa marenda nĩ mahote kũrĩma na gũikara mĩgũnda-inĩ yao matarĩ na wagagu. Ũrĩtwo mũno na aciari kũrumwo na kwagĩrwo kĩene. Rĩu kĩrĩa tũkwenda tũteithio, ithuĩ tũrenda tũteithio nĩ thirikari, ithuĩ arĩithi mehere mĩgũnda itũ, ithuĩ nĩgetha tũhote kũrĩma. Ũritũ na thĩna o ta ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũiguo nĩ aikari a Nyandarua arĩa mahakanĩte na mũingĩ wa Laikipia, kuona ona irio ciao nĩ ciambĩrĩirie kũrĩithio mahiũ, na onao maya gũkorwo ũgwati-inĩ wa ng'aragu na mambĩrĩrie gũtuĩka ahoi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩanĩrĩire nĩ egũtuga mahoteire Kenya ngoga itiganĩte mbĩtĩka-inĩ cia Olympics iria ciatirihirwo kiumia kĩhĩtũku mũciĩ-inĩ mũnene wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Arĩa mahotire ihiga rĩa thahabu megũkorwo makĩamũkĩra ciringi mirioni 1 kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Ihiga rĩa silver maheo ciringi 750,000 na arĩa mahotire ihiga rĩa bronze maheo nuthu mirioni. Mbĩtĩka-inĩ ici Kenya yarĩkirie ĩrĩ namba 9 thĩ yothe na namba 1 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. President akiuga nĩ megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wathiĩ na mbere gwĩka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte. Thus, as we are here to celebrate your victory, which is Kenya's victory, and we are here to congratulate you, to say how proud we are of how you performed individually, but also how you performed as a team. No doubt you put in your effort. You, in the athletics field, who topped the whole of the continent, came third in the world, but also your other colleagues who participated in other events, you know, from rugby to netball to handball to boxing, all the events. Each and every one of you made a contribution to put Kenya on the international stage. And we are proud of all of you, but we played clean. And if we win by playing clean and by playing fair, that is not only good for you, but it is also important for our sports globally, that it is not necessary. So I'd rather lose by being clean and fair than win by being unclean and unfair. Si ndio hiyo? Na muendelee to ensure that we keep our sports clean. Reke rĩu tũthiĩ nginyagia mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru na atongoria a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance nĩ makuruhanĩtie atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya na gĩcũa-inĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kũmba ngwatanĩro ĩrĩ na ũhoti wa kũhotana hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Makĩaria thutha wa mũthenya wa mbere wa mĩcemanio ĩrĩa maratabania mwena wa Naivasha, atongoria maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria kuma ituri ngũrani cia bũrũri arĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ihinda-inĩ rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ yũkĩrĩire ikinya rĩa kĩama kĩa ODM rĩa kwenda kũhamũrithia mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati kuma wabici, makiuga wona ndereti ĩno yatemanio bunge-inĩ no ĩkagũa. We have sent out an open invitation that this is a movement that must move and move with everybody. We have called out our brothers from Mount Kenya region, from the coast, from the lake region, from northern Kenya, from every corner and nook of this country. And I can tell you
the list of those who are showing positive and tremendous interest is thoroughly impressive. Technical teams have been working and we are here to join them. Our parliamentary leaders are also here. So great bonding, yeah, easy time, and always guided by the great future we all wish for our country. Seen from some quarters of our colleagues, particularly from ODM in Luo Nyanza in particular, bringing attacks on the chair of IBC, Honorable Wafula Chebukati, and as parliamentarians, we are getting worried. Why at a time like this, they want the removal of Chebukati? We are telling them, yes, bring it on. The law is very clear. You bring a petition in Parliament. And we are going to defend Chebukati to the letter. Chebukati is very objective. He has been working under difficult conditionalities in terms of the number of commissioners. Because if you remember, the critical report said, for you to have credible elections, the IBC must be in place at least 24 months for elections. Ikiuma thiko ya mbere ya mucemanio cio wa tongoria ao kamwe na wa Naivasha muthenya wa ruciu mucemanio cio no wagithie na mbere ntukorwo twikurehera maundu uria magikihana uria magithie na mbere wikigarira muthenya wa umuthi ona ningi muthenya wa ruciu mucemanio cio ugithie na mbere reke tukire gaturumo mohoro maitu ma matura-ini no mathaini ma thaithatu tukirona mutamburuko wa mohoro ni ngetwo Nungari wa Kamau na tuwekiuma na wagaki wa Muthoni.